Mehubite itambaya cia Guild na aria angĩ marĩ na matonyo mao ma kanitha manyitanire hamwe kugathura na kunogora ciĩga iria ciranyitanĩte kuona makoretwo marĩ mawĩra-inĩ na mationaga kanya ga kwĩnogora. Na kuona matho na mĩtaratara ya mũbira wa magũrũ ndĩkũhũthĩkaga, marika kĩharo gũcindana na gũita njoya na wĩtĩkio wa ũrũmwe, makiuga irio cia kĩroho ti njiganu hatarĩ na bũthi wa ũgima wa mwĩrĩ. Mbere nĩ nyendete, ndĩrakoretwo njiguĩte ngĩenda gũthaka tondũ nĩ ndĩraiguĩte ndĩna weight na nene gũkĩra ũrĩa ingĩenda gũkorwo. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũka nĩ ndete kiro rĩu sofa ndete kiro 8 na nĩ ndĩratarajia gũteithia ithano. Tusome maundu ma kiroho, tucoke tuke tuthome maundu ma mwiri mara mateithagia mwiri nigetha ona future itu na ukuru witu ukorwo gikura mundu atai na mathina. Nie ni ndiragandaga maguru muno na moko riu ndigandaga akona kugoca ria tukugoca to tugocaga ndirahota kuoya guoko iguru na riu ni ndihota kugoca njoete guoko guothe iguru. Oho makiuga kunyitana kwa mwĩrĩ ni kuratumaga amwe magĩe na mathĩna ma meciria, gũteng'era gwa thakame na kuremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra, kuona manjĩrĩria kũrika kĩharo maũndũ nĩ manjĩtie gũcenjia na magacokia riri wao. Kuma rĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie gũthaka tondũ ũmwe arĩa mambĩrĩirie gũthaka niĩ nĩ nyonete maũndũ manene ona nginya gwakwa mũciĩ, nĩ tondũ wa mbere niĩ ndirerutagĩra wĩra akorwo nĩ kũrĩma ni kurimithia ndiraremithagia na riu ni ndirarima, akona nguo ni ndirehurira, akona guthambia nyumba ni ndirethambiria. Tuteithia thiini wa emotionally na thiini wa psychologically, meciria maitu ni maratuika relieved. Maundu andu aingi urona maragia na stress na depression ni undu wa kugia na maundu maingi muno mareciria thiini wa meciria mao. No hindi iria mundu oka kundu ta guku tugatheka ithuothe tugakenanira hamwe tugathaka mibira, meciria maitu ni marakorwo me relieved. Coach wa atumia aya akiuga akoretwo na atumia kuma thukuru wa hingũrwo mĩeri 5 mĩthiru na macemanagia nao o muthenya wa mwambĩrĩrio na wa gatano niguo gũkorwo makĩrũnga ciĩga na nĩ mahotete kweheria mathĩna ma meciria na gũteng'era gwa thakame gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Oi atumia arĩa marakũra nĩ makoragwo makĩandamwo nĩ tũmathĩna tũtiganĩte ta high blood pressure, uhoro wa arthritis, maundu macio mothe na nginya ona rimwe thina wa meciria, na out of the team ni kuri na atimia makoretwo makiruta testimonies kuga ati kuma ria manjirie guka ni monete change. Na thutha wa kwĩnogora atumia a Guild makaingira na gucocorwo na kumoya moyo ciĩga ni ataramu niguo matikanyitwo nĩ ibong'a. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.